Nĩ ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwathererũka, tũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda, tũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ wa Kanoru, nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Aya nĩ a kuma thĩinĩ wa association ya matatũ yũĩkaine ta ma TVA. Na nĩ ma TV. Nĩguo nĩguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Benson na mũndũ ũgwĩtwo Kanoru. Andũ nĩ makoretwo makĩũria tofauti ya kambuni cia matatũ oro ũndũ ũmwe na sacco, tondũ nĩ ũkuona rĩngĩ andũ makiuga we aumĩte thĩinĩ wa sacco ng'ania kana aumĩte thĩinĩ wa kambuni ng'ania, no warora ũkona ũkarigwo nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Tofauti ya kambuni na sacco nĩ ĩrĩkũ? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa Na nĩ kĩũria. wĩra ũrĩkũ cikoragwo cikĩruta? Tondũ nĩ njũĩ chairman nĩwe ũikarĩte sacco-inĩ mũno mĩaka mĩingĩ rĩ. Nĩguo. Nĩ ngwenda kuga o harĩa, yes, kambuni na sacco ciĩkuo cia kũruta wĩra wa matatũ. No no nguga kuma o harĩa kĩambĩrĩria watho ndwarũmĩrĩirwo ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ sacco nĩ ya gũ-save. Sacco. Na Oh, nĩ ta gũkombanĩra. Sacco ta ici ingĩ cikoragwo Ici gũkũ. cia kahũa na gũkũ cia kahũa cia arĩmi. Ũguo nginya thĩinĩ wa ũkuui nĩ mũingĩrĩtie sacco ta ici Icio cia kahũa. igĩũka Nĩguo. nĩ ngwenda kuga harĩ ũndũ wahĩngĩrĩcanire. Sacco ĩrĩa ĩkuo kana kambuni nĩ yakuirwo ũndũ mũru atĩ although chairman nĩ njũĩ nĩ akwarĩrĩria ũhoro ũyũ, niĩ iria ingĩendekithia nĩ atĩ ngari ũkui ũbataire gũkorwo kambuni-inĩ, tondũ kambuni mawatho mayo onakorwo ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo nĩ Registrar of Companies nĩ hũthũ kũruta wĩra ũyũ wa matatũ, tondũ wĩra wa matatũ rĩ nĩ biacara ya mũndũ kĩũmbe. Watho ũyũ ũkĩrehwo gwatuĩkaga hihi ngari hihi wona ta kĩama hihi tuge gĩtagwo GMK no ĩcirie sacco ĩyo nĩyo nyene ngari icio. Ũguo tiguo kũrĩ kĩama-inĩ kĩu ta kĩa GMK, ene nĩ aingĩ no mũtongoria hihi nĩ erĩ atatũ. No ũguo nĩguo wĩra ũbataire kũrutwo, no ti ũkona atĩ wona ngari tondũ nĩ ya Kenya basi ũgeciria atĩ nĩ kĩama. Haha habataire gũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ sacco na kambuni rĩ, gũtuĩke kwĩna exemption kana kawatho ga kuga ĩno nĩ transport sacco kana nĩ transport company, no ĩtige gũkorwo ĩna watho wa kĩ ũrĩa ũrĩ under regulation authority ya SACERA ya cooperatives. Na chairman tondũ nĩwe ũikarĩte mũno saccos rĩ, nĩ agũkwĩra mathĩna marĩa andũ maragerera kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ kũu. Tondũ kũu kũhana rĩu nĩ ũkaterwo ũkoragwo kũndũ kũu atĩ mũtongoria Thĩinĩ aikarĩra wa hau. sacco. Thĩinĩ wa sacco. Atĩ mũtongoria aikarĩra hau no akwĩra ngari yaku ndĩkũruta wĩra, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio karĩ ahana atĩa? No tondũ ndikwaria haha na ndigũrenda gũtengũra rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwenda. Ĩĩ. Ũtegwĩtigĩra, reke tũmenye ũhoro ũcio. Atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa ma nĩ ũyũ. O ta ũrĩa ndakwĩra Jua Kali ĩna mathĩna mayo, noguo na gwa sacco gwathire mathĩna macio. Tondũ ũngĩrora regulation cia ĩtũmĩraga act ya cooperative. Koguo ĩ under industrialization kĩrĩa ministry. Nayo ũkui wa mũingĩ wĩ under Ministry of Transport. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno mahinda macio mothe tũikarĩte, ndirĩ ndona andũ mara challenge ũhoro ũcio. Ona ithuĩ atongoria tũratũrĩte tũinĩte ũrĩ ndaci ĩyo. No wĩra wa sacco rĩ, ti kũrani matatũ. Wĩra wa sacco rĩ, nĩ kũrani kĩndũ gĩtagwo saving and credit. Full stop. O ũguo tu. O ũguo tu. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, mwarimũ sacco rĩ, tiwe thomithagia ndĩtagwo mwarimũ atĩ arimũ meke atĩ arĩa nĩ kĩama kĩa Nĩ nĩguo, gũsave. nĩguo. Andũ magathiĩ magasave mbeca na warimũ kũrĩ arimũ arĩa mathomithagia, koguo kũrĩ arĩa mekwa TSC arĩa na regulation cia Ministry ya Education, na we no ĩkwa nĩ saving and credit ĩ ũhoro-inĩ wa Gũkombathina. Gũkombanĩra mbeca ĩ gwa cooperative. Koguo indo icio cigakorwo management nĩ erĩ ũguo, andũ nĩ tofauti. Ndũngĩkora mwarimũ na arĩa mathurĩtwo, wathurwo kũrĩa ũthiaga ũkarũgamĩrĩra kũrĩa. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrehaga thĩna thĩinĩ wa industry ya matatũ nĩ ũmwe, wathiĩ gũthiagwo AGM ĩmwe ya matatũ ĩtagwo AGM. Arĩa mokaga cooperative rĩ, njuge rĩ, acio nĩ warĩ oru gũkĩra, nĩo matũmĩte maũndũ maya mothe mathũkane. Wa mbere, ta rĩu cooperative wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ nyamũ devolve nĩ devolvĩtwo ĩ under county. Ta rĩu hĩndĩ mũthenya ũngĩ njĩrĩga gũthiĩ county ya Nairobi rĩ, chief executive ũrĩa ũrũgamĩrĩire rĩ sacco rĩ, arũgamĩrĩire sacco na tourism. Nĩ twanyitana atĩ rĩu nĩwe ũrendwo arũame, ningĩ rĩu nĩwe wĩ kwa matatũ. Hiti no ĩrũgamĩrĩire. Rĩu rĩ, rĩu ũrore mũndũ ũyũ rĩ, mawĩra marĩa ahetwo rĩ, andarainĩtwo, ũkarigwo atĩrĩrĩ, wĩra wa commissioner nĩ ũrĩkũ Na wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Tondũ na tarĩu ũngĩthiĩ ũndũ ndoragia mũndũ ũngĩkoria atĩrĩrĩ, sacco nĩ yandibũbirwo, yandibũbwo rĩ, yandibũbirwo ĩkĩrwo transport ĩthiĩ kwa, tondũ kwĩna minister wa transport thĩinĩ wa county na kwĩna minister wa industrialization. Minister ũyũ rĩ, ũyũ ũrũgamĩrĩire gũkũ rĩ, ũgamũkora ena tourism, ena environment, ena ngakĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, atukanĩrio ũũ rĩ, egũthiĩ athita athiĩ kwa ministry rĩ, aripote kwa minister ũyũ. Rĩu mathĩna maya mayũkĩra haha rĩu, na arĩa matigĩirwo nyamũ ici marani makĩona kanya, tondũ nake ũrĩa ũkaga ũyũ wa cooperative rĩ, ũkaga kũrũgamĩrĩra ti wakiri, na hau nĩho harĩa hangĩ ningĩ hagwĩrĩire, na tũkaregaga kwĩyũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire association ma organization ma sacco na societies nyingĩ nĩ ciagũire, cia kahũa nĩ ciagũire, iria ciarĩ kuo cia iria nĩ ciagũire? Tũtirĩ twakĩra tũkeyũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire? Wa mbere nĩ kĩndũ kĩmwe, andũ arĩa mokaga, arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa, ti wakiri, ti mũndũ ũthomeire watho. Wamũria nĩ tondũ akwĩra nĩ athiĩte cukuru ya cooperative, no nĩ kũrĩ watho. Koguo kĩni ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, reke wakiri andĩkwo kũrĩa agĩrĩire, reke mũndũ athome watho, oke andĩkwo gwa cooperative, kwa saving and credit, na akorwo ũngĩ mũndũ rĩ, nake ũngĩ ũgũka rĩ, nake andĩkwo e wa mathabu. Gũcokia andũ arĩa marĩrutaga, okorwo nĩ sacco rĩ, sacco ĩrute wĩra wa kũheana mbeca, ĩrũgamĩre hau, kambuni nayo yũke. Noguo nĩguo kwagĩrĩire, no tondũ andũ aya nĩ maheagwo ngwĩciria nĩ makĩnyuaga cai hamwe rĩ, magoka makahithĩrĩra. Ũgakora sacco nyingĩ ika kambuni cihithaga handũ harĩkũ? Handũ hau. Na haha thĩ. Rĩu maũndũ maya maga kambuni gaka kahithĩtwo na haha thĩ rĩ, nĩmo magũtaga gũkaterwo na maũndũ marĩa maingĩ matarĩ na regulation ona ĩrĩkũ, until thirikari yũke ĩseparate indo ici cierĩ, kũgĩe na management tofauti, nĩguo ũrĩa ũrathiĩ, ũrĩa ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa ngari rĩ, ũkui-inĩ wa mũingĩ rĩ, akoiga ndereba arendekana ũhana ũũ, conductor nĩ ekwendwo agathiaga ũũ, ngari nĩ ikwendwo igathiaga service ũũ, kũrĩa irathi service nĩ kũrĩa iroragĩrwo gavana, garage-inĩ ĩyo nĩ ĩkwendwo nayo ĩkorwo ĩkinyĩtie gĩkĩro gĩkĩ. Andũ acio maige mwena ũmwe. Rĩu gwambocambocanirio, tondũ mũndũ ũyũ ndũngĩmũria ũhoro wa ũndũ ũngĩ, ũkũmũrio saving and credit. Koguo ũkaruta mathabu ekuga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, nĩ tũcĩbaga wega na nĩ tũrona mbeca ũrĩa tũigaga na nĩ tũheaga andũ aitũ wega. Ũhoro ũcio ũgakinya hau, no rĩu memba angĩhĩngĩcania eke kaũndũ rĩ, na gũkũ hena ũndũ njũĩ rĩ, ũgũkora memba arerwo ime sacco tondũ nĩ eka atĩ tondũ nĩ arega gwĩka kaũndũ ka karĩa gekwendagwo gekwo kwa matatũ. Na ngari yake na ndĩkũheo ngari service. Tondũ ngari ndĩkũheo service tondũ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa sacco. No wathiĩ thĩinĩ wa bylaw rĩ, bylaw ndiugĩte ũhoro wa ngari, yugĩte ũcĩbu ciringi 200 gũthi na igũrũ, na ũngĩaga gũcĩbu ũgwĩtwo dormant. No nĩ waigua hĩndĩ ĩrĩa woka mũndũ ũyũ akuohithanĩria akũigĩrĩra kĩndũ kĩngĩ igũrũ haha, rĩu aratũmĩra title ĩno ya rĩtwa rĩrĩ rĩretwo sacco, agoka akoiga atĩrĩrĩ, we nĩ ũrendirie ngari, we nĩ tũgũkũruta sacco ĩno, kana ũgoka ũgatuona ũgatũgũragĩra gacai, tũgakũhithanagia na ũgoka ĩnje. Rĩu ũkoro ũcio wothe wĩkĩkĩte maitho-inĩ ma andũ marorete ũguo metagwo cooperative. Na niĩ hau no njende hekwo kĩndũ kĩmwe. Gwĩtwo kwĩna categories ya cooperatives. Chairman Mwenda nĩ augire wega mũno, kũrĩ na ũnjua kari mũingĩ mũno, atĩ kĩndũ gĩothe nĩ njua kari. No niĩ ngiuga ũnjua kari ũcio ũrarehwo nĩgetha mũndũ fulani ahote kũrĩa. Nĩ bataire gũkorwo na special category kwĩrwo atĩrĩrĩ, ĩno nĩ sacco, nĩ kũrĩ iria ciĩtagwo cia agro processing saccos, cia kwĩrwo icio nĩ cia gũthondeka mahũa na kũu, kũrĩ ingĩ cibataire gwĩtwo ĩno nĩ ya ndege, maybe aircraft as, saccos, ĩyo nĩ ya ndege, gũkorwo na ingĩ nĩ transport, na igakorwo na watho tofauti na tofauti, ĩtige kuoneka atĩ nĩ sacco, atĩ rĩu tondũ nĩwoka na Kanoru Sacco, rĩu ĩbataire gũkorwo ĩkĩruta atĩ wĩra wa Kanoru. Kanoru athiĩ gũtua majani, Kanoru arĩ hau sacco-inĩ, athiĩ gũtua maĩ arĩ hau, atĩ akorwo nĩ maĩ ambĩrĩria atĩ sacco ĩyo nĩ ĩkwambĩrĩria kwendia maĩ, wathiĩ atĩ anga nĩ kwendia manyũmba ta maya, Kanoru Sacco nĩwe kũruta ũcio. Habataire gũkorwo nĩ sacco nĩ ya matatũ, ũyũ nĩguo wa sacco, watho wa sacco cia matatũ, ũguo nĩguo watho wa sacco cia maĩ ciandĩkithia, ũguo nĩguo kũkũhota. No gwathiĩ ũguo haha nĩ kũgwa tũragwa. Na kũrĩ mũndũ wokire akĩhoya ũhoro ũyũ wa saccos gũkũ kana cooperatives, mũndũ ũgwĩtwo Rwanda. Rwanda nĩ kabũrũri kanini mũno karĩ haha, ona no ũthiĩ na mbathi na sacco ũrĩa irathondekwo kũndũ kũu, mwarutire watho ũcio gũkũ, irathiĩ igathondekwo, ũgakora nĩ mararuta wĩra ũcio wega gũtũkĩra. Na ũndũ ũcio wothe rĩ, nĩguo tũbataire gũkorwo tũkĩrora, tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo special categories cia sacco na kambuni. No ũhoro ũyũ wa sacco atĩ ya matatũ, hau nĩ gũte. Okay. Na ngĩũria Inyuĩ mũhana ta ma TV, hihi mũkoretwo mũkĩrĩ na ũteithio ũrĩkũ kũrĩ kambuni ici na sacco ici gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo cigĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ahe. Ũhoro wa mbere nĩ wĩgiĩ kambuni. Ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkiuga kambuni nĩcio, ti kuga atĩ tũtirenda SACCOs, no tũrageria kuona kũrĩa gũtarĩ na haro nyingĩ, tondũ ona SACCOs ici cia matatũ gũthiaga atĩa? Nĩ mwoka, nĩ mwathondeka SACCOs wega, SACCO nĩ yarũgama gũkũ, mwa andũ na kũu ũguo mona nĩ ũragũrire gakari acio ai ũrĩa nĩ mbia citũ ararĩa. Ona gũtirĩ mũndũ ũkĩte ageka kĩndũ gĩtagwo forensic investigation cia kuga nĩ cieka atĩa, mbia nĩ ndĩe, no tondũ we nĩ ũrathiĩ ũgoka ũkaringwo ũkehererio. No kambuni-inĩ, tondũ nĩ moĩ watho wa registrar of company, gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa. Na nĩ ibataire gũkorwo nacio kambuni icio cikĩrwo atĩrĩrĩ, segment ĩno yanyu ya matatũ rĩ, ithiĩte ũguo. Nĩ tũkoretwo tũgĩkorwo tũgĩthomithia andũ, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a, ithuĩ nĩ tũthiĩte kũndũ gũgĩtwo Nyĩrĩ, nĩ tũthiĩte Nanyuki, nĩ tũrarĩ mũthenya ũngĩ tũrarĩ haha Machakos, na kwĩ hĩndĩ twĩrĩgĩte na haha hagwĩtwo Naikuru kata kĩama kĩa ma TV, tũkĩgeria kwarĩrĩria mũndũ wa matatũ nĩgetha twĩke atĩa, tuone ũrĩa tũgũteithia tũtige gwĩtagwo nĩ mĩkora hingo Koguo inyuĩ ciothe. mũhana ta ma TV, thĩinĩ wanyu gũkĩrĩ na kambuni cigana ũna cikoretwo cikĩyũngana inyuĩ? Ĩ, kambuni ciĩkuo. Ona ũrĩa tũrageria gwĩka nĩ kũnyitana na kambuni ingĩ ingĩhota gũkorwo ikĩrehe mbeca, kana ona tokorwo to mbeca, gũthomithia kambuni icio ciĩ rungu witũ, nĩgetha mahote kuona ũrĩa mangĩgacĩra kana mangĩgacĩrithia wĩra ũyũ wao wa matatũ. Noguo nĩguo tũrageria. Nĩ tũnyitanĩte na makambuni ma gũthondeka mabathi, makambuni ma gũthondeka insurance, ona kanjũ na thirikari cia county government, kuona tondũ ta ĩmwe thirikari ya Murang'a nĩ tũteithĩtie mũno, na thirikari ya Nyĩrĩ, ona kũrĩa Naikuru, tũkĩgeria gwĩka atĩa, gũthondeka kĩama gĩkĩ kĩa ma TV. Ona Machakos ũngĩthiĩ haha Ukambani, nĩ tũkoretwo na cooperative officers ya kũu na transport CECs, tũkĩgeria kwena mũno, especially the metropolitan region. Nĩ tũgeretie gũkorwo tũkĩona ũrĩa tũngĩtota gũteithia andũ a matatũ, na nĩ tũkwenda andũ aingĩ moke tũnyitithane na ma TV, tuone ũrĩa tũngĩka. Okay. Mũndũ ũgwĩtwo Mwenda, nĩguo mũndũ oke kũrĩ inyuĩ na eyandĩkithie na kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa ma TVA, okaga na njĩra ĩhana atĩa? Gwitũ no wa mbere no nginya ũkorwo wĩna kambuni kana Ũrĩ na sacco. Kambuni kana sacco, Ĩĩ. Nĩguo mũndũ oke kũrĩ inyuĩ. Nĩgetha ũke gwitũ, tondũ nawe Na rĩu mũndũ mwaka akona gakari. Nĩ rĩu ithuĩ tũtetagĩra andũ acio mena, andũ acio mena members. Na wa kerĩ rĩ, ithuĩ tugaga kĩama gĩkĩ ti kĩa mwena, ti kĩa kanũni, ti kĩao. Ithuĩ twĩ harĩa tũgũtetere, nĩguo nake mũndũ ũrĩa waku wĩ ngari-inĩ, ngari yake ĩraruta wĩra gwaku kana ĩkũ gwaku, nayo ĩikare wega. Ithuĩ nĩ tũhana, tugaga tũhana gĩkero. Ithuĩ nĩ twanĩrĩre, ũke wanĩrĩre nakĩo, uge ũrĩa ũrenda, nĩguo thirikari ĩgũthikĩrĩrie. Nĩkĩo ithuĩ tũrũgamĩte hau rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wekĩra mbũgũ ĩyo, wekĩra ũndũ ũrĩa wawĩkĩra thĩinĩ wa kanua rĩ, akahuha mũrambo ũcio waku ũgakinya mbere. Ithuĩ tũrĩ a kũhuha mũgambo, tũkoiga gũkũ rĩ, ta rĩu ũguo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna gwa sacco na kambuni, tondũ wa mbere wathiĩ thĩinĩ wa sacco itirĩ na regulation ya wĩgiĩ ũhoro wa transport. Na katibu mkuu nĩ angĩakwĩra atĩ ona nĩ tũrenda kũthiĩ kũ meet the cabinet secretary wa industrialization, tuikare thĩ nake munya, tumwĩre atĩ ũngĩrora haha rĩ, watho ũyũ na ũyũ rĩ, ũrauga ũhoro wa saving and credit. Na wa kerĩ, tũngĩenda atĩrĩrĩ, okorwo nacio nĩ sacco rĩ, nginya central bank ĩgĩe na kanya ga kũhotaga gũkorwo nĩ ĩrahota kũ fund, kana andũ arĩa mahota kuona mbeca cia raithi makahota gũkũria amemba arĩa menao, tondũ rĩu ndagĩka ĩno makombaga mbeca through kĩrĩa FOSA kana thĩinĩ wa mabengi mangĩ. No korwo thirikari no ĩkuge atĩ sacco ciakinya, cianyitana, ciakũra, yakinya kiwango fulani, nĩ ĩkũhota gũkorwo na nĩ ĩkũhota gũkorwo na mwanya wa kũhota gũthiĩ central bank ĩheo mbeca ta ũrĩa bengi iheagwo, na ihote kũrũmĩrĩrwo na kũroragwo, andũ acio no mahote gũkũria ona andũ nĩ arĩa hau anini. Ona nĩ hau ngĩnyitĩrĩra ũrĩa chairman bwana Mwenda arauga, harĩ kĩndũ gĩtagwo Stawisha Funds, kana kĩndũ kĩrokire mũthenya ũngĩ, mbeca cia kũhe SMEs. To nginya rĩu tũthiĩ bengi, tondũ wathiĩ bengi, interest ĩrĩa ũkũheo nayo nĩ ĩrakorwo ĩ nene. Ithuĩ ta kĩama kĩa ma TV ĩ, tondũ nyamũ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrokire through treasury, nĩ twandĩkĩire treasury, onakorwo gũtirĩ kũrĩ ona maũndũ, tuone mbeca icio mũndũ wa matatũ angĩhota atĩa gũciĩgĩra, kana maciĩkĩre rĩu ta association ĩno itũ, tũkorwo nĩ tũkũhota kũnengera mũndũ ũcio memba witũ mbeca handũ ha gũthiĩra through third party. Ĩno Stawisha Fund, tondũ nĩ cia SMEs kana small micro enterprises, ciũkĩre kwa ma TV, tondũ ithuĩ nĩ tũramenya mũndũ ũyũ wa ma TV, nĩ twĩna documents ciao ciothe, nĩ akũhota kũ access mbeca icio na Riba kana interest ikorwo ĩrĩ kĩndũ njoherera itakorwo itarĩ kĩndũ kĩngĩ, tondũ reke ngwĩre, ngari nĩ iratahwo bũrũri ũyũ, na iratahwo nĩkĩ? Tondũ watho ũrĩa ũrĩ kuo ũrathira through third parties handũ ũke ũthiĩte direct mbeca icio ũgĩre kwa ma TV handũ ha kũheo interest ya 21 18 21% kana kuma 13, ũke woe na maybe 3% kana 6%, mbeca icio ũhote kũrĩha kĩ kahora. No rĩu ũrathiĩ ũkaheo mbeca bengi, mũthenya ũmwe waga tu kũrĩha interest ĩgĩe arrears, ngari yaku ĩgoka ĩgakururio, yakururio, yatahwo, yatwarwo kũrĩa yandi. Ngari ĩyo nĩ yandĩkagĩrwo 500 ma storage na mũthenya ngiri ingĩ ũtaramenya nĩ ciake. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ngari ĩno mũndũ ũyũ arĩmwo nĩ kũrĩha hihi 100,000 rĩ, yathiĩ ciongeretwo no iretara rĩ, nĩ akahota kũrĩha? Maũndũ maya nĩmo tũrageria gwetha kĩhonia ta ma TVA. Okay. Ma TVA, mũndũ nĩ amwenda na nĩ oka haha nĩ auga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũingĩrania na ma TVA, angĩmũnyita na njĩra ĩhana? Wa mbere, ta katibu mkuu na chairman, nĩ tũkoretwo twĩ na obici tũkĩhingũra nyingĩ. Wa mbere, obici ya mbere yambĩrĩirie kũrĩa Kayole tondũ nĩkuo twaumire. Tũgĩcoka tũkĩona nĩ tũkwenda gũkinyĩra andũ aingĩ Nairobi. Tũgĩthiĩ harĩa Nairobi, gatagatĩ, Njenge House, kũu tũkĩiga obici itũ. Ũngĩũka kũu nĩ ũgũkora mũirĩtu wa wĩra kana tũkore, na nĩ tũkoretwo kinya twĩna thimũ na nĩ tũcĩvagĩra, nĩke tũgĩkwĩre nĩ tũcĩvagĩra kinya matereba na makanga maitũ kĩndũ gĩtagwo ma 3 savings scheme. Nĩ tũrĩ pay bill maikagia thima, nĩ tũrĩũka haha tondũ nĩ njũĩ wahota kũnjĩtia mbeca cia kũgathĩrĩria. Ĩtagwo ma 3 savings scheme, ĩkoragwo nĩ tũrĩ pay bill andũ marĩhaga na makagĩra tũrũni tũnini nacio. Rĩu nĩ ndereba hihi wĩna kaũndũ kanini tũmaigara kĩndũ gĩtagwo Ĩyo nĩ ũrĩũka nayo ĩhana ta advert. Twĩke ũrĩa. Nĩ ũrĩa wanjũria tũkoragwo kũ personal accidents covers insurance nĩ twoyagĩra andũ aitũ. Nĩ tũmonagia kũrĩa insurance ĩrĩa ĩ njega, nĩgetha tondũ handũ ha gũka kungũrũrio hĩndĩ ĩrĩa ngari yaku nĩ yagĩa accident, insurance fulani ndĩrarĩha. Ithuĩ nĩ tũngĩnjagĩra members aitũ tũkamera insurance ĩno ti njũru, thiĩ ĩno, tiga gũthiĩ kũrĩa. Koguo tũngĩendeka ningĩ namba itũ twĩna chairman, tondũ tũkoragwo tũgĩthiĩ gũkũ matiagaga na arĩa angĩ. Wathiĩ na nyukie nĩ ũgũkora andũ kũu. Every county twĩkuo. Kwĩna ma TVA. Kwĩna ma TV, Matatu Transport Vehicles Association. Rĩtwa rĩu ma TV rĩngĩkũra kũrĩa rĩaumire nĩ abbreviation itũ ya MTVA. O andũ makĩremwo kuga MTVA, makiuga maya nĩ ma TV. Na ma TV nĩ kĩama kĩao, rĩu nĩkĩo tũmeraga. Ũndũ ũyũ Kanoru, ũkĩoe kamera ĩrĩa tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩguo. Na ũkĩgeithia andũ erĩ. Ngwĩraga mũirũri, niĩ no ngeithirie andũ othe kũndũ guothe. No nĩ ũnjĩraga rĩmwe ngera nyina wa Kanoru atĩrĩrĩ, tũrĩ gũkũ na maũndũ mothe. Ndakĩrigwo kũrĩa ũgĩthiĩ. Ĩĩ, nĩgetha ndũĩ ndakĩrigwo nyuire cai tene ũguo ndathiĩ Wathiĩ kũ. kũ, Nĩ gũkũ nĩguo. nĩkuo ndokire na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcaria wega wothe. Mũndũ wothe ũratwĩrorera, nĩ ngũmwĩra kĩama kĩa ma TV tatige kuonaga atĩ matatũ nĩ iria cia ũgũrũki. Ũgũrũki ũcio wawona, ithuĩ tũhũrĩre thimũ, twandĩkĩre SMS, na nĩ tũkũka o rĩngĩ na rĩngĩ haha tũmere aca. Amwandĩkĩre SMS na namba ĩrĩkũ? Ĩhĩ, SMS ya namba rĩ, ndikwendaga kũmahe ĩyo ya 31111, no ĩho ĩrĩa tũkũmahe special. Wona ngari ĩreka mĩtugo harĩ ngari ĩbataire gũkorwo ngari-inĩ, ambe ũhũre ngari ĩyo. Waga rĩ, ona no wandĩkĩre kinya Gĩkũyũ TV, ũmere ngari ya kĩama kĩna kũrĩa Kayore rĩ, ndĩrathiĩ wega. Nĩguo nĩguo. Tondũ nĩ tũkoragwo na working relationship na inyuĩ rĩ, no ũtwĩre ũrĩa tũngĩhota gwĩka atĩa gũkinyĩra ũhoro ũcio, kana ũke wabici itũ harĩa Kayore, kana ũke Njegi House, kana ũthiĩ wabici ya kĩama kĩu na nĩ ũgũteithĩka. Okay. Mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda, chairman. Thank you. Na kamera ĩrĩa tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Kenyambe njokerie ngatho eroreri othe a Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa gũikara na ithuĩ kahinda kau twaikarania, na harĩa hihi ũngĩkorwo wĩna ũjumbe, nĩ nguonaga andũ aingĩ nĩ mekũndũmagĩra ujumbe na ngeithie macemani macio manjĩra atĩ twarie ũhoro wa mathĩna marĩa mekũ ma matatũ nĩ maingĩ, na nĩ tũgũka rĩngĩ Rĩngĩ na tũmarĩrĩrie. Rĩngĩ tondũ nĩ Matingĩthira na mũthenya nĩ mũkũnjĩte na nĩ mũthenya maingĩ mũno, ũmwe. nĩma nĩma nĩma. Ona ta rĩu watwĩta kĩroko kĩngĩ, no tũgũkĩra ũtukũ tũke. Tondũ ũndũ ũrĩa twenda tũkenagia nĩguo nĩ hĩndĩ ĩyo twĩtĩte tũkarĩrĩria andũ aitũ wagĩrĩru wa barabara woneka nĩguo tuoneka. Torĩa nĩ ũndũ wa mathaa, torĩa katibu mkuu oiga, tũkoragwo kũrĩa Ngenga House. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka nĩ twoka na namba ĩrĩa ũngĩtũhũrĩra ya kũrĩa wabici ĩkoragwo ĩ 011 something, ĩkoragwo na nĩ ya wabici, tondũ ũngĩkĩmũhe personal yaku ti gũkĩona nĩ ya wabici, nĩ yaku. Nĩguo nĩguo. Rĩu no tũmũhe ĩrĩa ya mawabici. Na wa kerĩ, o ta ũrĩa werwo nĩ katibu mkuu, Nĩ tũrenda nginya ona kũhingũra cukuru, no no tũgũka tũmĩarĩrĩrie, ĩrĩa tũrenda makanika kana anake aitũ arĩa mena kũu gĩcagi-inĩ, tũkahotaga gũkorwo na kanya atĩ tuoka haha to kwaria gwika. Ona ithuĩ nĩ twĩyonanagia ũndũ ũrĩa tũreka wa gũteithĩrĩria society, ũndũ ũrĩa matereba maitũ nĩ tũrenda atĩ ndereba agakoragwo handũ ha ndereba agatũraga na license ndune peke yake. Nĩ tũrahũranĩra ũrĩa ndereba cingĩkorwo ikiuma kĩrathi gĩkĩ gũthiĩ kĩrathi kĩngĩ na license ĩgacenjia. Macio mothe tũgoka kwaria haha hĩndĩ ĩyo gũtwĩta hĩndĩ ĩngĩ. Njokie ngatho mũno nĩ management o rĩngĩ ya Gũkũ Gĩkũyũ TV na John Mo na athuri aya nyonaga a bata mũno makoragwo harĩa na makamera. Andũ megwĩtwo tondũ tũngĩũka kĩroko, tũngĩũka kĩroko gĩkĩ, tũngĩũka kĩroko gĩkĩ gĩothe rĩ, tũcoke twage kũmakora rĩ. Nĩ ũndũ wa gacai na kĩ. Na nĩkĩmere ndacokia ngatho mũno. Nĩguo. Na ndigakĩriganĩrwo, ndigakĩhũrwo rĩ. Ona niĩ ngiuge, ngiuge nyina ng'ang'a no akĩharĩrie, agĩkĩharĩria tũhĩĩ tũgĩthiĩ cukuru. Ndĩkĩmũgeithie mũno. Ahota kũrehe haro. Ahota kũrehe haro akĩũria rĩu we ngĩkũharĩria na ndũnakiuga kũrĩa ũgĩthire na kana ũru nĩakiugire. Nĩguo, nĩguo. Ah, nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka, tũkiuma na mũndũ ũgwĩtwo Chairman Benson Mwenda, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ wa Kanoru kuma kũrĩa kwa association ya matatũ yũĩkaine ta ma TVA. Mwanjĩra nĩ ma TV. Ma TV, Matatu Transport Vehicles Association. Nĩo tũkiuma nao thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Ũngĩkorwo na kĩũria no wende gĩkorwo gĩkĩmakinyĩra, no ũtũme kĩũria gĩaku kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Reke twambe tũgĩthiĩ mburĩki tũkĩrĩkĩrĩrie. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona kwĩna ageni angĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thandĩ cia ũteti, ngona mũndũ ũgwĩtwo Wera ũndũ ũmwe na mũtũra. Koguo tũgũkĩamba gwĩcomoka ũguo tũkĩrĩ na atongoria aya, tũgagĩkorwo tũkĩmenya hihi kũrĩa barabara-inĩ rĩ, matatũ maragĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Mwagĩcoka thĩinĩ wa matũra manyu, thiĩ mũmageithie mũno arĩa mũgũgĩkora, mũmere magĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Na no twagĩthiĩ na mbere na gũgĩtũma kĩũria Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454, 40454, nĩguo ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca. Nĩ tũheanĩte ciringi 10,000, 20,000, 30,000, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩneana mbeca. Tiga atĩ thimũ yaku kũrĩa kwa M-Pesa ũkĩrĩ na ciringi 10, nĩ amu icio nocio ũgũkorwo ũgĩtinio. Gĩa na mahinda mega na ũgĩe na mũthenya mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda na mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ wa Kanoru, nĩ gũcomoka tũracomoka. Bye. Asante sana.